Kwa ihinda iraya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩteta wagi wa mawĩra, na kũrĩ arĩa manyitĩte mũnyaka gũkorwo marĩ mawĩra-inĩ magateta nĩ mĩnoga kana kwaga kũiganĩra. No tahũra mbica ĩno, mũndũrũme ũtarĩ na kũgũrũ kũmwe akoretwo akĩruta cibarũa cia kũrĩmĩra andũ kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Stephen Ndisho kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrigũ-inĩ Mũrang'a, na ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 46 akoretwo akĩruta wĩra wa kũrĩma, na tondũ ndangĩhota kũinamĩrĩra arĩmaga aikarĩte thĩ. Rĩu nĩ ndĩrutagĩra wĩra njikarĩte thĩ, rĩu wĩra wa gũcimba, wa kũnũra mbembe, wĩra wothe ũrĩa ingĩona. Rĩu ndirĩ ndahoya, nĩ ndĩrutagĩra wĩra wakwa. Mwaka-inĩ wa 2019 nĩguo mũtũrĩre wa Ndisho wacenjirie rĩrĩa agire na kĩronda gĩtahonaga kũgũrũ-inĩ gwake kwa ũrĩo kwa ihinda rĩa mĩaka 20, ũndũ ũrĩa marigitari maugire kũgũrũ no kũrengirwo na thabarĩ ya mũtũrĩre mwerũ ĩkĩambĩrĩria. Kaimire gega thundo, rĩu gũgĩthiĩ kũrwarĩte, rĩu kĩronda gĩthiĩ kĩnenehete, wona kwaneneha ngĩthiĩ maragwa, ngĩrwo kũgũrũ no kũrengirwo. Wona nderwo no kũrengwo, ngĩthiĩ ngĩrengwo, kĩrĩa athũngũ arĩa magĩũka, arĩa moka maragwa, ngĩrengwo. Ndisho aratũtarĩria mũtũrĩre wake wa mũritũhĩirio na makĩria thutha wa mũtumia wake kũmũtiga, amenya ndangĩhota gwĩtwara rĩngĩ. Arĩ na mũtumia akĩũra nĩ ũndũ wa kũrwara, rĩrĩa kĩronda yani kĩarwarire mũno, rĩu ndanjĩrĩire gũthiĩ ngĩitaga maĩ, rĩu mũtumia akĩũra. Wona ora rĩu ngĩikara ũguo. Ona thengia ya gũkorwo atarĩ na kũgũrũ kũmwe, Ndisho augĩte kĩu ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga kũruta wĩra. Yani ndĩkĩo, tondũ wona ndathiĩ kĩbarũa nĩ handũ ha kũraria moko ndiraragia, thiaga na mbere ngaruta wĩra tarĩ wakwa. Cimba harĩa ndacimba no gũthama ngathiĩ harĩa hangĩ, arabu wona ndathiĩ ona ndũngĩona handũ njikarĩte thĩ. Gũcimba ta hĩndĩ ĩno kwĩna mbura nene, nĩ tuonaga nĩ agiĩkaga mũno, tondũ ona kwĩna ndoro aikaraga thĩ, na nĩ akoragwo acabũkĩte mũno, no nĩ arutaga wĩra nginya akairia thikũ ona kwĩna ndoro. Aikari kuma itũra-inĩ rĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie wĩra ũrĩa Ndisho arutaga, makiuga nĩ akoragwo etũmĩte na njĩra nene na ndendaga gũikara ũguo ahoye ũteithio. Mwanake ũyũ tũngĩona mũndũ wa wendi mwega angĩigua tha tu ateithie Ndisho amũhe kũgũrũ na tũmaũndũ tũingĩ, no tũkenera andũ a itũra rĩa Kĩrigũ-inĩ. Nĩ mwana mwĩrutĩri na nĩ tũteithanagia nake, ona ithuĩ no atũteithagia mawĩra-inĩ, rĩngĩ no ndĩmwĩte hakwa. Na kuona thĩna wa Ndisho no ũrigitwo na njĩra ya gwĩkĩra kũgũrũ, nĩ akaire andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo ahote gwĩtwara na magũrũ make merĩ na ahote kũmatha ũboco atarĩ na moritũ maingĩ. Kũngĩoneka kũgũrũ kwa 100,000 rĩu no ndũmĩirwo namba 0791330654. Stephen Ndisho Sege. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.